Mũcemanio wa gatano wa riboti ya BBI ũrehire hamwe atongoria kuma kaunti itiganĩte cia Ruriri rwa Kabi. Guko mũingĩ wĩyumĩririe na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa William Olentimama kaunti-inĩ ya Narok nĩguo kũnyita itemi mũcemanio-inĩ ũyũ, na ũrĩa ũcokereirio ũmũthĩ thutha wa gũtirĩrio kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ hĩtũku. Ta mũtugo atongoria a Ruriri rwa Kabi mahũthĩra mweke ũyũ gũcemania maũndũ matandatũ na marĩa mangĩenda mamũrĩkwo wega riboti-inĩ ya BBI harĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ wa kaunti ici. Mendekithia maya na marĩa mathomirwo nĩ gavana wa Kajiado Joseph Olelenku mendekithĩtie gwethwo kĩhonia gĩa thĩna wa mĩgũnda kaunti-inĩ cia Kabi, ũndũ ũmwe na gũthugundwo njĩra cia gũthaitĩra mũtitũ wa Mau na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Mau must be protected, Mau must be conserved, and Mau must be kept for posterity. And so today, we want to align ourselves with our national anthem to say, let justice be our shield and defender. Let justice be our shield and defender in protecting our land, in protecting our culture, so that Kenyans can enjoy the heritage of splendor as expressed by the beginners, our forebearers, our forefathers, which is the culture of the Man nation. Na sisi ni wakarimu sana. We are very hospitable. Tumealika watu wote hapa. Weyegage. Hata mzee mmoja alisema kujeni mfanye biashara lakini siasa muache. Hivi ni ya Masai. This is our land. Wakenya wana haki ya kuishi katika pale popote katika pembeni ya Kenya. Lakini kama wewe unaishi, heshimu wale ambao wamepata hapo. Usiwakanyage na kuwatusi. Hamwe na ũguo atongoria nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũmbwo gwa thirikari cia icigo ngũrani na handũ-inĩ hau makendekithia kuongererwo hinya gwa thirikari cia kaunti. Gũkũ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi endekithĩtie BBI theria wega wĩra wa wabici itiganĩte cia thirikari. Sema kama Man nation and it is in our memorandum, we don't want regional government. We want the counties to remain the way they are, and we don't want systems or other ties that will perpetuate marginalization. Chairman wa IBC anaitwa Chebukati, chairman. Akawa na CEO ambayo walipigana na yeye kwa muda mrefu mpaka IBC ikakuwa confused. We must come out with clarity. Who does the buck stop with in IBC? Is it the chairman or is it the CEO? Clarity. Lakini hii ambayo tunaongea juu yake, unapata Tanzania, unapata Ufaransa. Pale ambaye kuna rais na kuna waziri mkuu na kazi imepewa pale na kuna inaitwa two centers of power. Power ni moja peke yake. Mũcemanio wa ũmũthĩ mũgarũ na ũrĩa watabanĩirio kaunti-inĩ ya Mombasa ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ ũng'athĩirio nĩ aruna hakuhĩ a mũnini wa President William Ruto. Guko aingĩ makiuga kuma na mũthutũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ mũgarũ na wendi wa riboti ya BBI. This BBI is now the final solution kwa shida za nchi yetu. Tunataka kuona yale nimesikia hapa yote. Kila jamii za Kenya, Wamaa wakiwemo, wapewe heshima yao na nafasi yao. Mũthenya wa rũciũ mũcemanio ũyũ ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Garissa mbere ya gũcokereria kiumia gĩũkĩte kaunti-inĩ ya Meru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.